Thutha wa giikaro na honge cia hũri biacara kĩũmbe bũrũri-inĩ wa Uganda, munini wa President William Ruto nĩoigĩte mabũrũri mothe matandatu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathiro nĩ marĩ na ũhoti wa kugacira kĩwonjoria Afrika iyothe utonga ũrĩa ũrĩ ho ũngĩhũthĩrwo wega. We expand to the bigger Africa continental free trade area. We're looking at 1.2 billion people. We're looking at a GDP of $2.5 trillion, and we are looking at 49 countries already signed in out of 55. So every business person and entrepreneur must be pushing where the numbers are. Munini wa President uria thutha ucio gĩire na giikaro na President Museveni akiuria mbeũ njĩthĩ mahuthire mieke ĩrĩa iriho ya mawĩra. Today in Kenya we boast of 11 national polytechnics, 203 technical training colleges at different stages of development, and from the current 180,000 students in our TVET colleges, our plan is to expand enrollment to over 3 million in the next 5 years. When Nkrumah, Obote, Nyerere, and Kenyatta fought for liberation, they aspired for a continent where national barriers will stand as bridges, not barriers, to the free and unhindered movement of young people across frontiers, making possible the economic renaissance of the 1.3 billion people in our economy, in our continent. Nari gũkũ Ruto nĩatugĩtwo ta mutongoria wonanĩtie iyothe ya utongoria mugaciru bũrũri-inĩ, kĩo kĩrĩa augĩte nĩ kĩoneria Afrika nĩtaũkĩtwo bata wa kũhĩmbĩria atongoria ao handũ ha gũtanya thĩ cia nanja nĩ ikomatuga. The idea that Africa must learn to celebrate and validate her own rather than wait for external approval by others is a liberating mindset which I fully endorse. Angĩ atongoria arĩa ekumagaritio Ruto nĩ hamwe na Minister Adan Mohammmed, mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gatagatĩ ka angĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.